Yokorwo ando ni mageire na ihinda tarere mugeire ria guikara thi tuthikaniririe maundu macio mamwe aroiga president eraneire agika marekwo thaici andu makinegenaga thaici nigo maundu marekwo na njira iriku nie mbeca icio heana cia ikundi ri cia tumia ri iheagwo atumia ri na ikaheo ikundi ri nie tondu andu aingi ni moe ni ndaraideire muno campaign yakwa ni undu wa maundu maria ndaragiria ma boy child ri kwoguo nie ikundi cia rume ciebangite ni ndugamaga nacio na ngahota kumateithia mundu ucio ndimucokerie ndimwire atiriri mbere yanyu andu metagwo Kimui boda bodas kuria Githurai ni ame boda iria nyingi muno thiini wa area ino ya Kiambu andu acio maranjirie sako yao oguo auga mareka kaharambe maranjita na ndirathie nie na mareta agatwaria gananjija na ngavana na andu angi mari hau magitaga mucemanio ni mbeca ciakwa ni ndamaheire 500 na cia ngaf ni twacokire tukimaheta mbewe ko twamaheire mbia cigana ngiri 100 cia kuma kwi ngaf andu acio mebangite oguo maroria kana president ni aoka kumateithia ri mena proposal njega ya ngaf na ndimoria ti mbeca nyingi turi no ciina mubango ne ciumiraga ta ni nyonaga atumia ona guku ndituheanganite mbeca na ikoragwo cia gwika etagwo atia table banking empowerment ani ni nyona kamukenere kare atumia moka makenete nego kena mako makionjorithia toindo twao hau okahora no ni kuri matonjorithagio guo moyaga makarutithia wira tangi turaheire githunguri maranjia kuguranira mburi cia iria acio maguranira mburi cia iria ri mwiritu ucio wa ngafu ri eno hoti wa kwandika kwa ngafu aturamaheire 100 mena mburi cia iria ni maheo 300 andu anduthi kindu kiria murabatara na tondu ndiramuona hau na ngingamona haha kindu kiria murabatara no kamubango kega taka kabangagwo ni atumia mwabanga kamubango ko kabangagwo ni atumia kega gakumenya treasurer secretary chairperson kamucemanio taru moke wabici gwakwa muri atatu tubangane mwabanga kaundu kega ri ithu twabutindika wa mere wa 100 ri riu munene wa bururi andu abangiku ri akore andu anduthi maikarete o ri mamwetereire mamwire mathina maitu makinyete hari ona ithuĩ tukimumaragia guku tukiugaga bubucera tumurehera mwaranirie kwoguo form ni kujituma netwanyitanagia andu anduthi mwecokanĩrĩriei rehei officials atatu tuikare thĩ tubange kanyamu karia mwenako muigĩrĩre mutuonie ũrĩa mwekaga na ithuĩ tumuonie ũrĩa tũngĩka mwekũria mwebanga kaũndũ kega mama mutwite mugacie ithuĩ nĩtũkamũtona mũteti endete microphone na andũ maiyũrĩte hama irio cia mũteti ni andũ maiyũire hama na kamero oguo tuone mũteti kamero kana mũhunjia ahunjia me hahoro mane kamero gaka wone tũgĩthiĩ igũrũ na rũcio haha thaici kana mũteti rĩu kwoguo na nyuefa ona atumia ta ni muona mbeca icio tuka cia empowerment thaici tũkũempower group cia atumia ngwĩciria kĩndũ 30 na cia nduthi kĩndũ ta 20 no ngitara kau nĩ ka drop in the ocean in Juja hangĩgĩa na andũ maramobilize mwĩke maũndũ macio tũikarage thĩ twarie maũndũ marĩa marateithia rũciũ rwitũ rĩu nĩ tũgũkorwo tũrĩ andũ maramenya kũrĩa marathiĩ aga mũgaikaraga thĩ rĩu mũgatũmana mwĩbangĩte mũkauga atongoria acio nĩ merwo ithuĩ kĩharoro gĩkĩ tũgakorwo tũikarĩte ikundi cia atumia 10,000 mũreciria atĩ no twĩtigĩre mũcemanio ta ũcio tũngĩkĩũmbũkia mũnene wa bũrũri na ndege 10,000 maikaire thĩ Juja na marauga tũrenda empowerment rĩakorwo tũngĩgwa gũkũ mwende kwoguo form ni nini ta mwĩtũmei mwarĩrie andũ maraigua na niĩ ndiamenya rĩmwe nĩkĩ haha tũrahĩngĩcana na inyuĩ no ndirĩte kĩrĩ ndona hĩndĩ ĩngĩ mwathuranire andũ magĩcoka ground ihenyo guoka kũmũria mũrenda atĩa tuone gĩthura andũ magathiĩ biũ kana itima ithe tũtianathura andũ magathiĩ biũ no twĩrehire na nĩ tondũ wa gũkorwo na tũcero tũraria ndeto cia maheni can we open our minds guthikagĩrĩria maũndũ marĩa maratũteithia positive
na nä må kuona tå gä thiä na njä ra nguhä ndä kie na kuga atä rä nä getha tå rä kie wä ra å yå atongoria aya MPs aitå a constituency icio ingä megå kå moka twarä kanä rire nao program teno tuoka na ena ka empowerment kanyamå kau ndenako kanini ndaigä rä ra nao magoka makongerera tondå nao no athure gå kå kä ambu mongerere nä getha ikundi ici rä tå gä cie empower tarä u mbeca icio cia empowerment ondå cioka ci mbeca cash tå tingä tiga tuge twatiga gå kå kä haro anga nä må kå bangana rä u niä oniä mama kauntä na hau nditå managa tondå ndingä thigithigi tå gå cokanä rä ria kä rä a twacokanä rä ria juma itatå twä re muru må cemanio juma ine kana juma tano twabangana atongoria nio mekå njä ra rä u tå tigoka kä haro ta gä kä tå cemanie na ikundi cio o andå kä rä a gä kä ao akaunti ao maå ndå mao twä ke maå ndå mena må taratara nä getha ona ciana ici ndä ramwä ra anake taya twehere idea ya kå maneya ciringi 200 tå rä e rå ciå rwao nä mabangwo kao tarä u niä nä ngwanjia short courses kahinda gatarä haraihu tithe ici ciothe twä kä re short courses tondå nä tågårakä ona mbeca icio nä getha akorwo nä ahiki aya magatinda nyå mba rä inegene rä wiguaga makä negena rä mwe ti kwenda kwao nä tondå nä kwagire kanyamå rä må hiki å yå wona amenya kå ruga aheo nyamå teno manyitane marä ana mambererie wä ra wao manjie kå ruga nä magathikä rä ria teti rä ngä andå acio nä makanjia kwä rwo atä anga no tagatuä ka andå acio nä makamenya kå rä a kä rä ma kä rä njunja gwä kä rä ma rä u nä kå rania twathurire må tå rutä re wä ra andå acio manjie kå ruta wä ra å guo twanjie kwä ehereria mapreca twä hamwe andå aitå rä u ihinda rä rä andå aya gwenda må ndå ndagä ka ciake nyinyi marie nä getha tå menye kä ondo gä kä maraikä rä ria kä na niä kä rä a ngå ikä rä ria twambe tå empawe ikundi cio tå empawe ikundi tå coke tå heane indo ici twarä kia å horo å cio må kiuge Mama County Juja chapter is done ä no nä yo chapter ya Juja tå reka må thenya wa må thä koguo må tirathethåka tondå maitå egå kå no tå tikå må iga må no rä u koguo ihinda rä rä nä tå kwenda gå karibisha mweshimiwa å rä a å koragwo arå gamä rä ire Uhuru Muigai wa Kenyatta na nä we mweshimiwa wa Gatũndũ South netagwo DJ Radio dago kati ya kainerwa amusema ni wangafu yati ya kainerwa Gatũndũ karibu sana adozi jamurega aigo kukuta na jeshi aduni jeshi mwekuo moyoni asanteni sana ni nyabe jokirie gatho Mama County ndio wa wira kumwego na ruta wa empowerment tondu wira ucio niguo twathurirwo kuruta na nini ngwenda tukumurikania kaundu kamwe kwina andu na guku uguo magurukire na wira wao no inegene na inywe ni muwe muri andu a biacara na biacara ndendaga inegene ni muti uyu uguo ona mbeca nicikendaga inegene mbeca itiendaga inegene na tutingihota gukuria bururi na inegene na kelele. Unapatiwa kazi, unajitoa kwa ofisi, unatoka unaenda unatembea, alafu ukitoka mwenyewe unaanza kupigia watu wengine kelele. Kwa hiyo ni ngora kuga kaundu kamwe uko kwanyu Juja mwathuranire ithura governor, president, MP, MCA na Mama County. None ithe tonyu mukiona goria muratwarana na andu arĩa mena karamu ri kago maka kigerio ri na ithe tinywe ihinda rĩa gũmaka na ithe rĩtigoka turakĩhĩka ruo nĩ gĩtanya gaki na ihinda rĩu no rĩgoka ĩtiguo mũndũ aikare na kura yake na erorere akamenya
ihinda nĩ rĩgoka na tũkamenya mũndũ ũrĩa atũteithirie na ũrĩa ũtekire atĩa akĩrĩkana rũkiugaga atĩ mũndũ ũrĩa wana gũkundia tũmaĩ na ihinda rĩake rĩgakinya ũgeka atĩa mũtumia ũyũ wĩtagwo Wamũratha na ithe ndamũkundĩtie tũmaĩ ũyũ nĩ airĩtu wĩra mwega ũrarutwo haha atĩ kwĩna macini cia gũcinĩrĩra na macini cia njuĩrĩ na indo ingĩ itaramenya ona ciaka nĩ cia kũruga ndiramenya nĩ maũndũ maritũ na dryer na maũndũ maingĩ mũndũ ũrĩa wamũkundirie tũmaĩ ona ihinda rĩakinya nĩ mũgeka atĩa no nĩ kwenda kũmũririkania kaũndũ kamwe twĩna ta bũrũri twĩna ihinda inene mũno twĩna thabarĩ nene mũno ya gũthiĩ tũngĩgakinyanĩra na mabũrũri marĩa me mbere itũ mabũrũri marĩa mangĩ na nĩgetha tũhote gũkinyanĩra hau rĩ no nginya ũguo Wamũratha auga tũhingũre matũ maitũ na tũkamenya ndeto iria cia ma na iria cia maheni na tũkamenya ndeto iria ingĩtũteithia na iria cia kũgũrũka nĩgetha tũkahota gũthikĩrĩria tondũ twĩna wĩra mũingĩ mũno wa kũruta ta bũrũri ta atongoria gĩthomo gitũ kĩrĩa tũrathomithia ciana tũgĩkagĩa gĩthomo gĩa kũhota kũmateithia magĩe na skills ta icio Wamũratha arauga iria tũraheana no gũkũ TVET nĩgetha tũgakorwo na courses nĩgetha tũgakorwo na indo ici tũkahota gũthondekera gũkũ bũrũri tũtekũ import twĩna thabarĩ nene na thabarĩ ĩyo nene kwĩna andũ matendaga tũkinye makinya mau tondũ makenagio iria rĩrĩa ithuĩ twĩna thĩna kwĩna andũ mendaga wĩra wao nĩ kũ import indo nginya iria kaigua atĩ tũragĩra iria rĩkauma Faranja rĩgoka rĩrĩa powder rĩgoka rĩgatukanio na yathiĩ kuga kũrĩa finance bill atĩ iria rĩtigacoke kũrehwo mũndũ akahenia anake na airĩtu aitũ akamatwara Nairobi makaugĩrĩrie kũu nĩgetha arĩa rũciũ rwao atĩ mwanake ũcio handũ akona ng'ombe atĩ kagombe gaka kararia ndami kagombe gao kamo handũ akona kagombe gake iria riumage Faranja ũguo nĩ wega kweli atĩ matumbĩ maitũ maumage Tanzania na ithuĩ tiuna arĩmi arĩa megũkũ moko na twathi gwĩkĩra maũndũ mau finance bill ũkaigua andũ marehe inegene makahenia ciana citũ o ciana icio marenda kũrĩa rũciũ rwao makamahũthĩra koguo twĩna wĩra mũnene mũno wa kũruta na tondũ mama county unyite mwena waku akurire thegere igĩrĩ ciendaine ĩrĩ mawoni mwatũ unyitirĩra haha ithuĩ tũrute ũrĩa tũraruta wa irathi na barabara na basarĩ na maũndũ marĩa mangĩ mokũrio wa bũrũri nawe teithia hamwe na ũyũ twakinyanĩra harĩa 2027 twĩ hamwe ĩtiguo he mũirĩtu wĩtagwo Mũthoni uma haha anjĩra ndĩmũtware kũrĩa gwĩ president Ruto na tondũ twakĩrĩkanĩra nake na mamu wao na ndagĩa na namba yake wona president acoka nĩ ngamũtwara ngĩmũtwara ngera Ruto atĩa bara juja thĩ na nĩ bara na affordable housing ciũke gũkũ na kĩngĩ na hustler fund haya sasa aiwa mũnene ũmenya kũrĩa wĩkara na hiti nĩ nyamarĩtie andũ ajuja mũno amenye ũrĩa wĩkara na hiti ciehehere itirĩ nathira okay na kĩngĩ koguo affordable housing barabara hustler fund na hiti haya asanteni sana kaiba mwe mũrathime amweka wega hingo ciothe na tondũ nĩwe mũheani wa indo ciothe akĩheana indo iria ingĩ nginya mbia no ciake anjĩrĩra na andũ akĩ acanjĩra na andũ agatũndũ we inyuĩ mũthuma namba igĩrĩ ambere gũkũ no tiguo ona inyuĩ aingĩ mumĩte ona kũrĩa no twĩtainwo akaũndũ ĩtiguo ewa mwe mũrathime na ndamũhoera atĩ maumagara mũgacoka mwena kanyamu mũndũ ndamũhoera mwahanda gũkaura mwanĩka gũkara mũrendwo nĩ ciana mwendwo nĩ tĩri mwendwo nĩ mbeca na mwendwo nĩ bũrũri asanteni sana Mungu awabariki Thank
makio ndinaigua makofi mega ma mheshimiwa Gatondo kora iro wega mheshimiwa Gatondo riu tureanire atiriri na niguo twaritie mwaka muthiru ri na nikio muikarite thugo muikarite hema-ini itari cia gukombora cianyu mwaka muthiru ri ni kwandikirwo finance bill bunge na finance bill yo ndimwirire ni yatumire tutengerio tugitengerio nginya nie ngimenya mutwe niguo muritu ti mwiri gitumi kiria giatumire tutengerio ri ti tondu finance bill yari njuru no ne tondu tutiokire kumutariria wega wayo ni hau turamwe thina githe hau tigo oimeire riu turarekanirire atiriri nuona tuthia kanitha tukera njiraga kaingi ma riu kwaumira undu uria mutariu tha ici ri mutie muranjira no he mundu njirite atiriri ati matora mamwe guku Juja ri ni matinetio thitima ni undu wa mathina nga matransforma kandu ithe tiguo mwauga Juja ithe tiguo mugete riu gwatie mundu wanjira muthe no ndimuhorere thimu ta ithatu na tukaria na PS wa energy tondikio mwatuthurire twaria na PS wa energy akanjira atiriri uhoro ucio ni tukwaria na ni tukurumiriria no tondu ithuĩ nĩ ithuĩ andũ a ground nĩ ithuĩ tũhũraga ũtetiri tũtikwareria na kũu Nairobi nĩ PS nyau tũthiĩte ya Juja reke tuone nĩ thĩna ũyũ ũraumĩra ha nĩgetha ũhote gũthira kana tikio tũracira andũ megũkwaria thitima yao yatuĩke itinĩtio matũra matiganĩte kana mati andũ a gũkũ mekuo andũ thitima itinĩtio matũra mao guoko igũrũ ũguo nyona mekuo githĩ mũtirenda cira ũcio thondekwo nikio mwatuthurire riu tukera PS turathie ku ihenya na ni atwirire ni ekubanga maundu macio nigetha moke magirire ihinda riri nario nigetha andu acio matutindikire empowerment magigicoka kumagara tukorwo tukibanga mawira maya ihinda riri nario tukwenda gukaribisha MP wa Gatondo ya Rugongo. Gatondo ya Rugongo ni ho Kiambu ithirire Kiambu yumete Ndeia Gatondo ya Rugongo Soko Mujinga nginya Gatuanyaga. MP wa Gatondo ya Rugongo etagwo Elijah Njoroge Kororia DJ yana nabi wa kanitha wa Idi DJ abori hanini amana andu ake amana jesi ake asanteni sana. Leo mheshimiwa Kororia, the stage is yours. Thank you very much. Hurira ya tumia rohe na tuhore rohe rwa wa muratha onake tumuhore rohe mheshimiwa wa muratha na niĩ ngiuge njĩtagwo Elijah Njoroge Kororia na kũu nĩkuo gwĩtagwo kĩ na rĩu niĩ nĩ ũndũ wa mũndũ atũcamanĩtie nake nĩ niĩ former MCA wa taũni ya Ruiru ithuĩ mũtikĩũĩ Ruiru na rĩu nĩ niĩ mũmbunge wa kũndũ gwĩtagwo Gatondo ya Rugongo. Mwĩhũrĩre Iruhi nĩ ũndũ wa gũka. Mheshimiwa Alice aranjũria nĩkĩ ndĩraria kahora na nĩ ndamũcokeria ndamwĩra ndaingĩra Juja constituency njaragia kahora na mĩtugo mĩingĩ mũno tondũ niĩ hikanĩtie gũkũ Juja hikanĩtie haha Juja farm kũu ti Kororia
Thank you. Na rĩu nĩnjĩirwo ndĩmũgeithie nĩ andũ a Gatũndũ North. Nĩmũgeithĩka? Nyonia ina guoko atĩ nĩmũgeithĩka ngeithi cia andũ a Gatũndũ North. Nĩmũgeithĩka? Nginya kũrĩa Ngorongo. Thank you very much. Niĩ ndikwa maũndũ maingĩ, nipe volume kidogo. No kuga atĩ njũkire kũrehe mheshimiwa wa Mũratha oke amũrehere indo. Na ndona wa Mũratha nĩ amwendete akenda andũ a Juja gũkĩra ũrĩa endete andũ a Gatũndũ North. Tondũ ndarĩ arehe hamata ici Gatũndũ North. Na ndeyonera iria ũrarehe na ndatara na ndahũra mbica. Ũguo na Gatũndũ North ũkĩrĩkia gũkũ ũke Gatũndũ North na South nĩguo tũiguithania twĩna Kagombe na nĩ ũraruta wĩra mwega mũno mũno mũno. Ndigwĩtĩkagia atĩ hama ici igũtigwo gũkũ kuga tũgũikarĩra tũcoke cithiĩ nderwo atĩ nĩ cianyu mwĩhũrĩre irũhĩ. Na njuge ũyũ nĩwe women rep ũrĩa ũraruta wĩra mũno mwega mũno Kenya ng'ima na akaruta wĩra ũroneka na no nginya tũmũ support na nĩkĩo na ithuĩ tũmũrehire tondũ nĩ women rep wa kaunti ng'ima. Na rĩu nĩ ndĩrenda gũikara njũrie mheshimiwa Alice Ng'ang'a. Nĩ mũĩ Alice? Mama Simba. Nĩ Simba. Nĩ mbrauga nĩ Mama Simba na ndaigua gũkũ no kũrĩ bici. Juja mũrĩagwo nginya nĩ bici. Kũnyita ciothe. Na njĩre andũ a Juja nĩ pole sana nĩ ũndũ ũguo gũkoragwo na hiti. Poleni sana. Ti kwenda gwitũ. No nĩ njũĩ thirikari nĩ yagĩrĩirwo ndĩrĩ na ũhoro ũcio wa hiti. Tũtige kwaragia ũhoro wa hiti o hĩndĩ. Hau nĩ hega. Nĩ ndaiguire Alice agĩtetera kũndũ gũkũ na aramatetera magĩe na street lighting matawa ma barabara kwanja harĩa Juja farm na kũndũ kũingĩ na nĩ njũĩ nĩ ekũmarehe na nĩ mwagĩrĩirwo ũtahũrĩra Alice rũhĩro wega. Hĩndĩ ĩrĩa maũndũ maragayanwo hatarĩ mũndũ ũrũgamĩrĩire Juja, mũndũ ũrĩa waragĩrĩria nĩ Alice na wa Mũratha. Na tondũ nĩ mwĩ niĩ ndĩ wa kanitha wa Indi ndiĩtigagĩra. Nĩ ngwenda kũmwĩra kaũndũ kamwe o ũguo ũteithĩtie andũ a Juja Alice. Nĩ ngwenda ũririkane Juja ĩno. Juja ĩno noyo ĩtakĩtwo nyũmba cia affordable housing. Gũkũ Juja ĩno noyo ĩtarĩ yakwo kilomita ĩmwe tu ya rami. Kilomita ĩyo gũkũ nĩ gwakĩtwo kilomita ya rami. Gatũndũ North njakĩte kuma Thĩka nginya Kanyoni kilomita 30 cia rami. Gũkũ gũtirĩ ona kilomita ĩno. Poleni sana. Poleni sana tondũ andũ a Gatũndũ North rĩu nĩ marathekerera Juja. Tondũ Gatũndũ North nĩ ndĩrakire igoti na Juja gũtirĩ igoti. Nĩ ndĩrakire Huduma Center Gatũndũ North na Juja gũtirĩ Huduma Center. Nĩ ndĩrakire ofisi ya mĩgũnda Gatũndũ North na Juja gũtirĩ ofisi ya kĩ. Gũtirĩ indo icio ciothe na gũtirĩ bara na gũtirĩ matawa. Kũu nĩ kuokũrũria. Mũgũtũra mũikarĩtie andũ gũkũ Kenya monage indo na inyuĩ mũtirĩ na indo. Mũgerage ndoro-inĩ na gũkũ ndoro-inĩ. Kũu nĩ kũrũria. Na nginya hiti itiranyitwo. Kũu nĩ kuoana. Ũguo no nyende kũria atongoria arĩa me haha. Tondũ niĩ ndĩ mũnini mũno harĩa hecimwa niĩ nĩ hĩndĩ ndĩrathurirwo. No nyende gũkũria Alice ũtũrehere president gũkũ Juja. Nĩgetha aigue mathĩna marĩa me kũndũ kũrĩkũ. Tondũ kũndũ gũkũ kwĩna mathĩna. Mũririkane tũthiĩte mĩaka ĩtatũ, twathiĩ 2025, tũthiĩ 2026 tabu ĩthire. Mũgakĩrwo bararĩ. Atĩ Jesu acoka. Mũtigakue ngoro. Nĩ tũkũmwarĩrĩria nĩgetha mũnene oke gũkũ aigue maũndũ macio agĩtũthondekera gwitũ tondũ gwitũ nĩ university tũraka.
Tarau Kagombe uyu ena Mama Ngina University ena indo icio ciothe guku gutari no guku kwanyu no ni undu wogu ni ndoria Addis na ithuĩ tunyitane nigetha maendeleo ma kundu guku marorwo na Ngai wa mũrathime na wandu wa nduthi he mundu aria ha chairman wa nduthi ni aria wega muno miario ni mega muno korwo no yario president yeho nigetha ahote gu support andu acio uria tura supportire andu a nduthi na andu a mama mboga kuria Kiambaa na ngĩikara thĩ na ngĩrĩkia ati ndũrĩthie jeshi noko ne aya nairwo ngamwera mwihurie onga muri mwaigua baba mundu no atoka ati kwa kibenya gaire handu ithe mundu atoka ati ko tonda benya ite kure ari no ni agire gutuika kiria Ngai endaga ni agire gukinyanira mheshimiwa wito wa Kiambaa karibu sana gaithia andu agejuja urai maitho wa county rwe urai morera ndona umuthe ni amwetheire indo ndimona amureheire indo na iga no nginya rugame na andu a Juja Ngai ni mwega na hinde ciothe mwathani arogocwo njoerai guoko guo njoerai asan ona akorino kamuhotire kana murenda kwarahura kureria ithe ndakireria na kawaji kweria nunu maigua heno ngere ta mama Simba ona gaido ndakireria leu inyue mugituthimo uguo mona twitugege ati tungiremwo ni inyue tutigethagire tutikireria nigetha mugie na empowerment tutwarithie muturire na mbere tondu rucio gutiri witiga Ngai ona ithuĩ tikumenyaga ũmũthĩ nĩ gũgũkĩa tũkinya handũ harĩkũ macingo matha mwĩkuo macingo matha niĩ mũtingĩnjĩtĩkia njoerai guoko gũrũ ni patron wanyu ona inyuĩ mwagĩciarire ona acio angĩ maraiga mena ithe andũ arĩa moĩ no nyina nĩ kwĩra mwerirwo nĩwe baba wa na mũgĩtĩkĩria nĩkĩ nĩ thoguo no niĩ tondũ nĩnjũĩ mũciari ndangĩrũga maitũ nĩ mai angiona hana ũrĩa hana ũcio niĩ nĩwe ngwĩtanio nake kana mararja ndio nderagwo atĩ ndũthiwetherere baba wanyu agĩtuĩka mũmbunge ngĩmera we ararĩkũ ararĩkũ niĩ njũĩ ũrĩa mũgate nĩwe njũĩ nĩwe mzae kana nĩ atĩ tuga kazi sio kazi ni kule lakini sasa kama wewe ni tuba sasa wewe ng'ang'ana na hali yako na huu ndĩmũcokerie ngatho andũ a Juja nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũka tũnyitĩrĩre mama county kana wa Mũratha nĩ arutĩte wĩra mwega haha ndĩrona mahema magemetio indo cihũrĩte haha ũmũthĩ mũndũ ainũke nakĩo tondũ kĩa mũndũ nĩ kĩrĩa wĩna nakĩo tũkĩhĩtana tũkĩaria mĩario ĩrĩa ĩngĩ tũrĩaria twambe tũmenye siasa ciũkaga yana rũguo kana ngoma ciaka rĩu atĩ we ũrenda kũndora ũmene tondũ nĩ ndĩrĩanga wa Mũnyoro na ũrĩa ũngĩ angĩ mwena ũrĩkũ na ũrĩa ũngĩ nĩ wa Kasongo mau nĩ magũka na tũgoka haha tũbĩre wabebe tũbĩre tũmwĩre tũraingĩra ĩno rĩu tũrorete na gũkũ tondũ ũguo nĩguo ciaca ithiaga ndĩrekwĩraga andũ tondũ uma Kiambaa ona 2013 tondũ nĩho ndaikĩirie kura yakwa ya mbere niĩ ndacemanirie na andũ erĩ ndaigua hĩndĩ ĩyo hena kamwana na mũndũ ũreita Ruto marĩ arata igana erĩ mekĩraga shati magekĩra tai ihanai
ihanaine magiuka matwara no gutwira matwire twenda guthie hamwe we no waririo kiuria no watumirwo marwa hendo waririe waithe tikuwa waigiria ria ngari ria eka atia yoka tugithondeka URP na tugithondeka TNA tuoka 2017 makirana haria hakinya tugithondeka ngari ino imwe metanaga my brother githira ririkana hau tugithondekerwe ngiretwo Jubilee we no watumirwo marwa no waririo kiuria waingirire Jubilee nereko iyo tuoka 2022 magikinya 2022 oere haria masemanitie tutioi magitana merura magirana ruare hakinya mundu atembe kivia ke William Mwago ndikona yake Uhuru agithikona yake Ruto tukirugama nake na Kawajiko na UDA ona tutia tomira marwa kana tukiuria kiuria turaigira ithuothe ke UDA ona 2027 gutire oe tagai wene wakoro muoyo gwiraga andu kiamba 2021 mweri wena ungiajeje nigatuika mubunge 2021 mweri wenana ikianguria nduri mutwe mwega na wanasiasa matire mitwe mega tiga Kawajiko uwo mwana tugithoja uma tukina ya menya tutikona mitwe ki tondu tuma hatuthia kuga uhoro tofauti Gimera ukiatire nigatuika mubunge ndioi igiakuria urenda kungoni ukaunjitie mbeca nguhe tiga kuhenia no nduike mumbu no DJ agasio egikinya ngai he uria bangite okiruguo giuko gutambo maciaka ngikora ndatuika ki ndatuika mubunge koguo ni uginjira wa 2027 ati thaa ici tukurwa tukiura ni horo wa 2027 tutoeka tugakorwo muoyo kana turia tugakorwo ucio ni horo waku we mwene 2027 ni cianga ni horo wa ngai ucio na noe owe na agatwitua no gakorwo we mubunge 2027 ni yoka no gakorwo we president 2027 ona 2022 no muraria twe haha hatira andu andikigwo marwa tuonanirie arumeri maingira makiuga yo tuike deputy na ni nduike president nditiguo meranire ithuĩ nĩ mwatũmĩirwo marũa kana mũkĩũrio kĩũria maracoka marathiĩ thutha marahĩtania o enyewe marahĩtania marĩ waigana erĩ ona makĩendana igone makĩendana rĩngĩ tũtigakorwo ho ithuĩ nĩ kũmatha tũrenda kũmatha kĩrĩa gĩa thirikari twĩnakĩo twambe tũrehe kũrĩ andũ a Juja barabara cia andũ a Juja twambe tũmarehere Oro wa maendeleo mando wa Juja mabe marehwo thire witũ no wa 2022 2027 tugagĩcoka haha tũranie kĩũria kana mũndũ nĩ arutĩte wĩra kana ndekĩte atĩa ndarutĩte rĩu nĩgĩ tũkorania kĩũria tondũ na twatitha tũkĩrwo haha igũrũ reke inde mwĩre andũ a Juja akĩrĩkia mũtumia ũcio mũikaranĩtie kana mũthuri ũcio mũikaranĩtie nake maya Ngai nĩ wa bata na nĩ wa goro gũkĩra Kawajiko ũrona haha tondũ ũngĩgwa thĩ hau mundu uria ngikuhe thakame ni ucio muriganitie nake ungirarira ati nduika ni ukurarira utanakinyira Kawajiko mutumia ucio mwinake hau no akohe 50 ugure kamutu no ugure tunyeni ciana cia kwidikararire koguo mwikinya no turwe ni andu a siasa twambe twiciria maigana maita mere thaa ici aria me thirikari-inĩ tũtiũĩ nĩ magakorwo ona arĩa magoka 2027 tũtiũĩ nĩ magakorwo njĩraga andũ Raila akoragwo thirikari-inĩ all the time kuma tuotu arogamire akirogama na mundu gwitwo Mwai wa Kibaki 2007 ni akuhiriria kiura roga agithii gwetha thirikari yaga agiuka na nuthu mugate tugiuka 2013 tukimwira ona ndawa ino ndukuona aking'ang'ana 2017 turaigwa handshake maranyira na murio wa ngina maratwarithia bururi toka turamwira Raila aretaga Ruto muici Ruto ageta Raila mchawi umothe meha ngine matire hamwe thirikari ni toni we bata wa thirikari hingo ciothe eraga andu ikira ithaburia riu mutwe kei tume thito eno turaingirira mabati iguru aingiragira mabati iguru akera andu mirai mwikire thaburia mutwe andu magekira thaburia mutwe agakirwo renda atia my brother agagithonga thongerwo agakingira thirikari-ini riu no na inyu mwendete andu a Juja tukire tukimwira na UDA na hasra na tugika maria mangi ithuĩ tuthie githaka twite mbogo tunyite mbogo tuigirira metha-ini
muthuri we anyite arute ngoro uri ukiarite ini uri ukiarute kiara kiria kingi orere twigira nyama metha-ini mundu imena kuwa tengera tetu hega fuku gatengera kena aria githaka tutige mbogo tukaite gafuku wewe ukikoe mundu mwega mukiu utigete mbogo iria ngikiria ni aria ngiugetengera wetha ki gafuku iguri twambe turi aria twetire wanyama choma agire wathero cia gutheruka agire wakiria kingi agire twahuna ri tuyaga riu iria tukwirite ni eka atia ni athira riu cokei mutito tugethe ngi tukahita ni tondu waro no tutingetiga aria angi makiria ithuĩ tuthie mutito tugethe ringi ona kiria gikendanirwo tutigetwo ona tutikorio arekei ndimwire mutikarwe ni tondu wa siasa na tutigokane ni tondu wa ki wa siasa Mwai wa Kibaki mweri 2007 ahonokire ciarera twamwĩtithirie 6 utuko aĩtithio nĩ gĩbũitu eritwo oe bibilia na igũrũ na hĩndĩ ĩyo nĩetĩkĩrĩte kũneana thirikari no hĩndĩ ĩyo aneanaga thirikari thutha wa 2007 tuokire kuga mũndũ ũrĩa warutĩte wĩra mũnene Kenya nginya mũthenya wa ũmũthĩ twaigaga tiga Raila amũhĩtithirie Kibaki nĩ angĩatiga bũrũri ũyũ wĩ handũ haraihu mũno andũ aitũ iganagwo ya iria rĩrĩa eka atia rĩrĩa yakua mũtigetĩkĩre tuingĩre siasa citarĩ na magũrũ itarĩ kũndũ ingĩtũtwara wona twarĩkia maũndũ moinegene rĩ twarĩkia maendeleo Juja yagĩa na maendeleo rĩ president maendeleo marĩa thoko ĩrĩa yakwo gũkũ nĩworete barabara ĩrĩa tũrang'ang'ana yakwo gũkũ nĩworete maũndũ macio mothe rĩu niĩ ndingiuma tondu ngwiraga andu akiamba maundu maria ndinamo gwakwa ngamera barabara cia bilioni 3 ni gwakwa irakwo kiamba ika twina barabara cia bilioni 3 ngamera uhoro wa thoko turaheirwo thoko ya milioni 350 turahewe wengi ya milioni 50 turahewe wengi ya milioni 55 turaheyo KMTC ya milioni 200 ni gwakwa irakwo kiamba tutirare TVET riu ni ndi twinayo ya milioni 70 ndiga icio ciothe nyambe ngababika na kuria nja nĩta nyambe hang'ire andũ aitũ ũmũthĩ maũndũ macio nĩmo makaririkanwo ona ithuĩ tũrĩ arĩhia igoti ona andũ a Juja nĩ arĩhia igoti rĩa kũndũ kũrĩkũ rĩa kũndũ gũkũ mambe magathe membe metherwo kĩrĩa kĩngĩoneka uhuru wa siasa na anga warĩ wao na anga wewe wa Mweno anga wewe wa Kasongo anga wewe wa Raila anga wewe wa Munyoro mau mangĩ nĩ magoka baadaye tondũ maũndũ magai na president ena duty ĩmwe ya gutigirira ati meri ino turi nayo taru mwe kungirwo Kenya ona andu ngeikara hau ikarite tukuhe horo no Uhuru wa Kenyatta arokire araga na miaka 10 arathi Kibaki ariho agiathana 10 areka atia arathi Moi ariho agiathana yake arathi umuthi ni mundu witagwo William Ruto egoka athana nake miaka yake iria Ngai ekumuhe arikia ehere angimaikarire meitaga Kawanjiku aria angi meitaga kururia aria angi metagwo atia mwerere bururi matwarithie na mbere no kindu gia bata ni thayo wona twagia thayo na tugie na maendeleo indo ici cianitwo haha no wa muratha haha heanite indo nyingĩ nginya draya na ki agi support andu a biashara andi mundu wa biashara gake kanini umuthi andu arari agure draya ndeguthi kugura umuthi aheo for free aigora heirwo kindu gigwitwo iburi umuthi na iburi riake ria guthi kuhuthira mau nimo maundu maria mangitwarithia a Juja itu na mbere tuyamwe andu a Juja na empowerment iyo etiria atumia haha tuke tuikiririe turute mbeca citu muhuko tuongerere atumia aria mena tubiacara twao aria mena ciama ciao aria mekaga merry-go round mana ngiri 100 mona ngiri 50 ni mahota gutwarithia miturire yao na mbere mau nimo maundu maria turaharia uhoro wamo wa maendeleo tuthondeke maendeleo turikie tuthondeke Juja tuthondeke Kiambu tuthondeke Kenya na bururi witu thie na mbere njuge Ngai amurathime muno na mwike wega wa muratha niĩ njĩtagwo Kawanjiku mũmbunge wa Kiambaa njuge Ngai amũrathime mũno andũ a Juja na nĩtũmwendete na mũnyitĩrĩre atongoria anyu tũthiĩ na mbere.
maugate mama Simba aciaretwo guku mwana muciare kwao ujairwe haro utorekia kifungo kimwei aciaretwo guku uyu kaundere ajira athire gwa constituency yagayo kana kwa mugathe kana juja haya sawa Adonda hivi njia mama kande kila mtu hapa ane uwe but for now aria maheo titondo nio maumega muno no ni tondu niguo ciraiganaga na turacigaire na wodi riu hau turi mereri nkoni githe mutike moy ithe ndekere nijio njega reke kindu kiega tukauga ni kiega githe to njega atumia ha he sawa na kwa atumia marauga he sawa ri yacio angi aria tutaroria thank you Dijeri hora nyimbo cia mere iria tuwi ndio tikwenda ru rweru ndio twenda iria tuwi matuko matana thia thia ni atugurira iria tuwi watu haina matutano ndio watu haina matutano ndio
Akopi Mary tafadhali. Mary. Mutumia oyo agumira haha. Na umira nakana kenda. Kala tirona guo. Ile tirona heja bae wera haha. Ikarete hau aigua we ekwenda kumira na kana gake moke maine ne aneo ngiri. Anairokeria kana murata we ne ikio ngiri. Jesi ne gothwo ngiri ena. Mwana ne ikio ngiri. Mwana hare ne ngiri. Famu neke. Kwa expecta kedo. Idai hau muikarete o. Ani murona ne go kirwo. Usoke we kirio o bua. Mutumia akane sawa. Natare moririkane. Moririkane. Jesi ne yumeria. Famu neke. Famu ni nini? Leo damu era muherere menye mutenene ko. Hemi jikisi ko inagira haya no ile ndio na sie sawa. Ili ane murona tasi. Ara ndio kusemadia Nairobi marona kale ndio. Bozini Nairobi.